Ikerekaini ritu ria kere kiumia-ini giki turatungana Agata Muthoni wa Nderitu na niwe mwene wa Vantech Auto Paints mwena wa Nanyuki. Mwiroreri ni ndakugeithia na ngwire njitagwo Agata Muthoni wa Nderitu na ndutaga wira wa car paint kana wa kuhaka ngari rangi na ritwa ria wira njitagwo Vantech Auto Paint Nanyuki. Ona thengia gutigwo ni muthuri wake ari wa ndigwa, undu ucio ndwagirie Agata kwambiria uturo wake mweru itanjira ya gutwarithia muturire wake na mbere. Tiatumi ingi mahotete gukinyukia makinya manene ta maria Agata akinyukitie, undu uria uguciririe maitho maitu. Kio na kwirutaniria gwake gutumite tumutambure ta nguthi ya Wonjoria. Thina ni mwarimu na angi mawitaga kothi. Rekere tucokie maitho maitu na thutha tumenye kiambiriria giake. Reciria riri riaumire ndarutaga wira wa kwendia mucere wa kururia na kwendia macungwa ngenderia customers. No ni ndacokire muiritu wakwa ndamuthomithagiria Kimathi auma agithie kwa kazini wake Nairobi wetagwo Michael Muhinja Mwangi. Magiikara nake mieri 6. Hau niho macirire na kazini wake ongiendagia macungwa tukirikanira ati no ahe tuindo tondu ni ndire na mbeca no ngamuriha ndendia. Riria kairitu gakwa gakinjirire uguo na ningithie kwaria na mwanake ucio wa my brother Michael, ritwa ria wira etagwo Prime Tech. Twaria nake agikinjira organize handu ni akurekereria miri twambiririe wira ucio. Otakau agathaka karia kuimite migwi-ini rararaka uguo no taguo kioneki giake kianagumirwo ni mihinga kiondorita. Ni twambiriirie na mathina maingi ni tondu wa mbere ta andu matietikagia ni atimia ni mutimia uraruta wira uyu. Gukigia challenges no ni ndeyumagiriria muno na ngaria wega na indo ciakwa nacio ciari perfect. Kuri mundu watungana nywe rita ria mbere ri ungimwira murutaga wira uriku? Wira wa nduka ino ukoragwo uri wa gutukania marangi ma computer. Ni undu ucio tene andu kaingi mathia Nairobi tondu kwina nduka guku no thogora wao na thogora wa Nairobi ugakorwo uri muhuthu. So ni twarehire Nairobi thiini wa Nanyuki thogora ucio wa computer na marangi maya mangi ordinary tukihota kuruta na wira ucio ugiuka wega tondu nake muiritu ni auhotie nake witikira. Niguo gukinyira murimi munene na munini indo ciao ithimitwo na ithimi ngurani. Ni kuri aneiv, ni kuri quarter, ni kuri nuthu na ni kuri lita. Ni kuri lita 5. O muthenya na ikereka ria ruhia kaithini gaka mwendagia indo cia nyuku mbere ya muthiite bururi-ini wothe. Ni twendagia indo Timao tukendia na Rumoro na ni kuri andu mauma Kinya Karatina na angi makauma Kinya Nyeri ni tondu wa mukorogere witu. Tiatumi ingi mahotete kurika kiharo-ini iki kia Wonjoria ni mihinga iriku tunganite nayo ta Wonjoria mutumia. Ta Wonjoria wa mutumia ri ni kuri challenges nyingi tondu makiria wira uyu tudiraga na arume. So mundu akora mutumia ri agigetikira ati no arute kindu kiu arenda ri ni agukorwo ena nganja no ndagika nini uguo ona mukorogere witu ri na ringi acamania na andu angi haha makigura ri na no arume ni hinya muno ukore wira uyu haha harungie mutumia akigura rangi wa ngari. Ni undu ucio mundu ucio ona akorwo no aguturegaga tondu ni atimia. Gikino kia Agata ni gukorwo ahete andu angi mweke wa kwionera mugato wa muthenya. Kuma riu uria ndambiriirie wira uyu mere ni ambiria agitwika ni mwandiko ni tondu niwe urutaga wira ucio wa gukoroga rangi muno. Tugacoka ni turi na mundu ungi uratukorogera rangi agateithiriria miri na ni turi na andu angi a kibikibi aria riu twakoroga rangi ucio ni tumetaga magathie gutwara. Ta kionereria kiega kuri atumia ungitara atira marenda kuingirira Wonjoria. Ni matara atiriri wira ni wira na gutire wira utangirutwo ni mutumia so long as uwitikire na wira ucio thutha wa thiku nini ni ukuona maciaro. Niki gitumite ukorwo ugithie na mbere ona thengia mihinga mingi?
Thithi ĩrĩa ingĩenda kwĩra eroreri rĩ ya biacara, wa mbere nĩ ũtĩe wĩra, akorwo nĩguo wambĩrĩria kana nĩ wa gũcina mbembe kana nĩ wa kwendia nyeni. Wona watĩya wĩra ũcio na ndũkathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga, ũcoke wĩmenyerere mũno mbeca akorwo nĩ cia biacara, ũgacimenyerera mũno igakorwo irĩ cia business-inĩ, we ũkamenyerera kĩrĩa gĩatigara na ũgacoka ũkamenyerera kwaga kwĩyenda. Kũndũ gũtarĩ kĩoneki-inĩ kũhukaga, kĩoneki kĩa agata no kĩrathiĩ na mbere. Kĩoneki kĩa mĩaka 5 nĩ twambĩrĩirie, tondũ rĩu tũrũgamĩte haha nĩ tũrĩkĩtie gwaka garage, tũkagũra kamũgũnda handũ na tũgaka workshop. Rĩu tũraharĩrĩria kwambĩrĩria gwĩthondekera indo citũ. Gũtigana ciugo cigirwo nĩ Collins Davids akiuga atĩrĩ, njĩra ya kũgacĩra na ya kũgwa ciothe itirĩ ngũrani nene. Harĩ biacara ciothe iria ciandĩkithagio, gĩcunjĩ kĩa 13.3 harĩ igana nocio cikoragwo na ũtonga wa makĩria ma mirioni 1. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ gũtuĩka Meme TV mũthegi wa gũtirithia wonjoria-inĩ waku. Nĩ tũkenaga hĩndĩ tũgũtwana hamwe nawe. Ngĩrĩkirie tabarĩra nĩ ngũtigaga na thimo ĩrĩa ũgũtigwo ũkĩmeciria. Ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ, njoya na mũthece ndioyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, ngũkũ ĩkanyakanya mbembe rĩ ndĩngĩhota kuoera ĩrĩa ĩngĩ. No nginya we ũtuĩke wa gwetha mũndũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria twĩ hamwe. Gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩa ũkũigua na ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio ũngĩ kũigua, mũkũigua maũndũ ngũrani marĩa mangĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere tũkĩonjorithia thĩinĩ wa wonjoria witũ. Gĩtũmi nĩ tondũ njoya na mũthece ndioyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha producer wa program ĩno gwĩtwo James Muchai, na rĩothe matwa mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra, ngũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, laria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ tũtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũrorĩma gũkumia.